Thutha wa thikũ ithatũ cia kũigamĩrwo thĩ, kĩama kĩa arigitani nĩ kĩanĩrĩire ikinya rĩa kwamba kũrũgamia mũgomo ũyũ kwa ihinda rĩa thikũ 21 iroka nĩguo kũhe thirikari cia kaunti ihinda kũhingia ũiguano wao wa gũcoka wĩra wa mwaka mũthiru. Nĩ tũkwamba kũrũgamia mũgomo harĩ thikũ 21. No njuge ti atĩ tũtinanina mũgomo, twaũrũgamia harĩ thikũ 21 nĩgetha tũiguithanie na twaga kũrũgamia biũ tondũ harĩa gabere nĩ matuonetie maũndũ matarĩ mega na magakorwo matarĩ andũ a gũkorwo makĩhokeka. No ona kũrĩ ũguo nĩ kũrĩ na kaunti imwe mũgomo ũyũ gũthiĩ na mbere nĩ gũkorwo thirikari cia kaunti ici itonanĩtie ũnyitanĩri wa kũhingia maũndũ maya maiguanĩirwo, ũmwe wamo arĩ kwambatĩria arigiti ikĩro wĩra-inĩ. Counties ta Vihiga manjĩtie mũgomo na mbere itũ na mena watho wa igoti ugĩte maikare thĩ maranĩrie na macoke igoti-inĩ mandĩkanĩre kĩrĩa maiguithanĩria, na acio nĩ mekwenderea na mũgomo wao. Kwĩna angĩ ta Marsabit, kwĩna angĩ ta Kwale arĩa makoretwo mena ũritũ kũiguithania na magakorwo matirathikĩrĩrio nĩ thirikari ciao. Kũu mũgomo nĩ ũkwenderea. Gũkorwo matigĩtwo nja ya mũbango wa SHA ũndũ matararĩ na rũtha rwa kũhĩtũkĩria arwaru kũrigitwo no kĩrarĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩa mũgomo ũyũ, ũndũ ũrĩa rĩu marauga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũhingia. Arigitani gũkorwo makĩona andũ kũgerera mũbango-inĩ wa SHA, ũhoro ũcio nĩ tũiguithanĩtie na andũ aitũ nĩ megũthiĩ mbere rĩu makĩonaga andũ thĩinĩ wa mũbango wa SHA, na thibitarĩ citũ cia mũndũ kĩũmbe nĩ igũkorwo nacio cigĩtuĩka registered na ikaheo contract thĩinĩ wa SHA. Ona arigitani makĩamũkagĩria ikinya rĩa kũmekĩra mũbango-inĩ wa ũrigiti wa SHA mahinyĩrĩirie kũmatiga nja marĩ mahĩtia matabatie gwĩkĩka, magĩikia rĩtana kũrĩ President William Ruto kũrora werũ arĩa mehokeirwo ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ. Kũngĩ nakuo kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU nĩ kĩrutĩte notithia mandagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi Eldoret kũgomera wĩra thikũ-inĩ 14 iroka, magĩteta nĩ ũndũ wa maũndũ ta kwaga insurance ya ũrigiti, kwaga kũneana mbeca iria marengagwo o hamwe na rĩera rĩtagĩrĩire rĩa wĩra. The month of November, December and part of January, even the oxygen plant was not working. There was no oxygen in the hospitals. Doctors have raised concerns that they do not have drugs in these hospitals, that they are forced to actually supervise death of patients, yet this is a national referral hospital. When you bring these issues to management, they are claiming that there's budget cuts, that the ministry has reduced the budget with 2 billion. It is not our business whether budget cuts are there. Our concern is that is it possible to get quality of care for the patients, and is it possible for doctors to be supported to do the job? Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.